Mafogora maido dunyuini ukireherwo ni Inooro FM. Niria kinya hinde ringi twambite yuke thoko-ini citu tumurikire mathogora ma indo citiganite marigariura tugukorwo tukimurika mathogora ma indo citiganite thiini wa thoko ya Eldoret town na thoko ya Soe Oroku mwena wa Eldoret. Thoko-ini ya Eldoret town miji kasuku ya kilo 2 cirendio ciringi 150, karati kilo 1 cirendio ciringi 100, waru kilo 2 cirendio ciringi 120, ikonia cirendio ciringi 300 na cio nyanya kilo 1 cirendio ciringi 100. Thoko-ini ya Soe Oroku mwena wa Eldoret bebe nyumu ikonia ria kilo 90 cirendio ciringi 3,350, mboco muthemba wa nyota kilo 2 cirendio ciringi 280, waru kilo 2 cirendio ciringi 100, miji kilo 1 cirendio ciringi 80, kabici 1 cirendio ciringi 50, nyanya kilo cirendio ciringi 50, managu ma green kilo 1 cirendio ciringi 60, na rĩo iria fresh rĩtemo rĩkendio ciringi 60. Na macini mũtukotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ niĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi. Mafogora maido dunyuini wareherwo ni Inooro FM. Kwa makiria ma miaka 20, kambuni ya insurance ya Direct Line makoretwo mari kambuni ya kwa insurance ya kwihokwo kuri ngari cia ukui wa muingi na magatigirira ati ya Kenya ni makuo guthie thabari ciao mari agitire. Na gukinyiria mweri wa kenda mwaka uyu ni turarehire makiria ma ciringi bilioni 1.5 cia claims, giki kirita kionereria kia wirutiri witu wa kuhingia kirikaniro gitu kuri customers aitu. Kwa mukira insurance ya ya moto PSV, moto private, moto commercial ona kana ya boda boda umuthi, hurira agent waku ona kana ucerere ruhonge rwitu o ruothe ona kana hure thimu 0711 030 000. Kambuni ya Royal Credit iria niyo kambuni rekoragwo na shares nyingi muno kwa Direct Line nimehotorete gutigirira ati kambuni ya Direct Line ya gacira ona yatungatira customers uria kwagiriire ireta kambuni retongoretie hari kuheana insurance ya ngari cia ukui wa muingi. Wina Direct Line Assurance o muthenya wi mugitire. Huthira ndege cia gikiro kiiguru cia Fly Emirates gucera kundu ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera utungata wa gukuohorerete wega nginya oja wa bururi, utugo notana witu wa kimabũrũri, ukenerere mitambo itu 3,500 ya gugukenia na gucanjamũra, na oho huthira utungata witu wa wifi hatari marihi. Ndege citu ciumbukaga o muthenya kuma Nairobi nginya China Mainland itwikanirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagiriire kuringana na mibango yaku ya biashara. Fly Emirates, fly better. Kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere ni ngeithi nyingi ta muthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania. Inooro FM, shesheni yakwe. Raging out of control, world on fire. Red hot, yeah, fire burning. Smoking and praying for things to get better. But fast now, it can get worse. So much worse. Signs of their times are getting clearer. And this mountain is getting nearer, clearer every day. Things are go crucial. Down in a Babylon, yeah. Things are go brutal now. Dog a go now, dog. Things are go brutal. Shua kwendeka guteka na gucanjamũra wadi. Shua Crucial, yeah. Ropam-pam. Crucial, yeah. I'm wailing and more tribulation. Threats and more fears and rumors of war.
salvation. Man and man hurt it to destruction. Say me never warn. Things I go brutal. Down in a Babylon, yeah. Things I go crucial now. So much crime and violence. Things I go brutal. Down in a Babylon, yeah. Things I go brutal now, now, now. Load, load, down. Crucial, crucial, yeah. Oh, crucial, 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 yeah. Crucial, crucial, yeah. Crucial, crucial, yeah. What do you know? Things that get tougher. Hoping and praying for things to get better. But Rasta know it gonna get worse. And so much worse. Signs of birth times are getting nearer. And this matters is getting nearer, clearer every day. Things are go crucial. Down in a Babylon, yeah. Things are go crucial now. Dog are go down, dog. Things are go crucial. Down in a Babylon, yeah. Things are go crucial now, now, now. Lord, Lord, crucial, crucial, yeah. Lord, Lord, crucial, crucial, yeah. What do you know? Things are go crucial. So much crime and violence. Hey, things are go crucial now. So much diseases, pestilence. Things are go crucial. Gonna get worse before it gets better. Things are go brutal now, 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 now. No, crucial. Come on. Anasio Fountain. Harorwetagwo crucial. Arwakinya wega ndagika 33 thutha wa thaa 10 cia hwaini. Hello 22989 Ainoro KE Ajiguna Rimu Official Karwimbo nĩ gatagatĩ ga kũrĩa wathigĩrĩrio gũtuona ithuĩ tũigue wega mũno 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 mũthenya wa Friday Friday tarĩki 26 wa kenda 2025 is VP Aliu twandĩkire ndũmĩrĩri ciaku nĩ tũgũciona tũigue wega o nginya ciahande muda wa thaa thinacara hwainĩ. Of course ũmũthĩ tũrĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Rware nĩ tondũ twĩna ũtaũku matũũra-inĩ, ũtaũku wa kũrĩa gwĩtagwo Rware agũkũ ceceni hakuhĩ na tũkwambĩrĩria thinacara hwainĩ tũkĩnyita ũgeni atongoria thure, atongoria ahagũre, atongoria manyoteire na atongoria ana hau kabere, othe tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ state of Nyeri. How are you doing? Arĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ twakũnyita ũgeni kũrĩa gwĩtagwo Omega Gardens Karatina ũkakuo kwambĩrĩria muda rĩu wa thaa 11 ũguo okorwo ũkĩingĩra kuo wone handũ ngiuna iru tũgĩe na gĩathĩ gĩa kwaranĩria na Fidelis Wanganga, Jeff Muga ningĩ mũndũ gwĩtwo Theuri Mbogo. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ũmũthĩ nginya thinacara hwainĩ tabarĩra-inĩ ya Shosho. In the meantime you're welcome. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ, njĩtagwo Karwimbo mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Jambo wanyua
mokire ni woka ndi muku gutire na uru no anga kuria oima gwito ni kuhorona gweka uguo miraho ino ni gwathandana ikavura nigetikira na tikavura koima kanyinyi ni mbura yuma nene mbura ya mata na ni athukia kuria gwitu thaya is it eka gwito kuiranira na kwanyu gwacia kwa uro hamwe gwitu thaya kuri maundu maruga mameri matatu ma kibururi Mariko Your Excellency His Excellency Kithure Kindiki ni aguthiete ku empowerment ndeigua ura hindi ya gucina kini andu thaya njariria imuje kana ni mwaka omwe cinwo kini kana ni mwatharaganio ni mbura empowerment ka kini gikuheaga of course gucina kini gwa thirikari empowerment ya thirikari ino ari ndu it is burning the gum igucina kini ati undu atiriri thirikari omuthiri it might go down in history as the worst government of burning the gum ya kuchoma ufizi 2 years before election kuchoma ufizi andu magicini wakeni ndiraigwe yathanda no hindi andu marenda kuhihio o hindi mwaki no hindi mwaki wa huhiri niguo andu marehe kini haha macinitwo nayo mbura yahoria gutikiri mundu muriu kini thaya no ndugugethondeka strategy uria igugikinyira andu acio yuma ya youth and the women youth and women enterprises empowerment you see the problem with empowerment yo muthiri ni ati no irenge bure riu akurenga bure ni kuikia mugui handu hatari in most cases andu acio raigwo magiko empowerment ri tio matari empowered ajo guthii ukore group ino era empower ni arutani ni arimu manyitanite ukore no engire ni atongoria fulani manyitanite ino engi ona ndikoragwo ho ni hindi ya thondekwo ina kibau kieru so there is andu aria marabatara gutwika empowered ri you might find they are not the ones who are receiving the empowerment that is given akone arora igwo maruka state house ri ukore atiriri ona thirikari no kumisi iramisi tondu o andu acio ireta ri no mamenyitaga mbaru macinani tondu rerake wiri twetane ri eritwo ete andu na gugita o aria mamunyitaga mbaru you see tariu andu atutamu ri nona kone nie President Ruto andu aria ingireka empowerment ni a one term ngauga ta thiko uma tula-ini munjethere andu acio marauga one term tajitherai aria mathuire moke manjire mathurire ki na ngumekira atia nigetha rukienje magokao akamariria akamaruha na agagitigirira ni makiuga ki ni mauga tamu ni igire otherwise wona athira gukumeru auga areherwo andu ri arehagirwo watu tamu erwa thike agwatuka guthio Kiambu areherwo andu ri arehagirwo watu tamu tondu no waria maramobilize ni watu tamu that is right tari unoko acio meko empowerment uthaya ri no mbura yaura iria-ini aria maramobilize na based on uria ugaga ukauga makauga atiriri nona karwimbo ko wa tutamu ucio ni mundu wona ndagetwo ucio ni mundu witu ucio nigetha tuthomithie Njuguna a lesson acoke kuga amenye andu atutamu ni turiaga wega Njuguna agatigwo nja karwimbo agakuo nake atiriri na uke na chariri ingi mwainaga nacio tutamu iria mwaina tutamu iria mwikirite t-shirt nyandike na hangongo kidigi uke na icio you end up no bebe urekira fertilizer ire ngunia-ini otherwise andu aria magirire gukorwo makinyita empowerment iyo ri ni aria marathinga thirikari nigetha mamitikire mamiyukie riu umuthe matinda kuria gwitu thaya na tondu ni nguinuka kuo hwai-ini ri ni ngukimenya kana hihi makara makwa makini ni nguikorwo mari mekuati makiri mahoni mangiona kanyamu no makinjigire ona ni tari ingitwo State House ni no guthie aya ngai harite ingiroka ruci rora tungirwo ati nauthie ngai twirwo tari ati tukinye ta thaa 3 11 ndi hau atiriri nie ingitwo nie taru ndingithie niki nie mwene kota harite tondu ndi muharu however analogy
mwiciririe mwikira wa maundu wa thirikari ire ikuo ri ni mugaru no ria ni ingitanya ndurathi ati ni undu waki ni housing levy yaku athi kuya gicunji nikiria kiarirwo ni memenyi na ciehuruto uragira ndurathie mutume ndugu ukiwe ndurindi ukaheo nyumba ndirathi kuu ngagire gicunji kiria ngoretwo ngirekwo giaca na ndirathondeka na giki kingi kia housing levy na nie ndikihinganda ndingigitinda ngithi kuoya nyumba na nie tugaikara na mami it is true riu nie nikio kurweta no ta riu nuona ikiuga ringe ati twirwo tucemanie kuu thaa 4 11 igikorwo hau ngioya video now in State House claiming what is mine nachukua kilicholiwa na nzige asante baba umerudisha but generally speaking ni ati we are extremely blessed yes ni undu wa kindu gigwitwo mbura yo njuguna ri ni njega muno nona ng'ombe taru gwitu tungiagutha ciumia igiri ri riu kuma hari uturiri kuma uria gukuhana mathaa ma rucini ri kuhane uguo ta ciumia igiri girini ni ngiahwa na ni riu girini yahwa mbere ng'ombe ihute iria rinyihe resources cia mundu wake abure ni ciamba ciathie thi kunene muno that is right number 2 materere maya wonaga tugithie mugunda njuguna ugakora kihuti kia girini ugatua ri ukona ge spinach hau ugatua ri ukona githaru ugatua ri it saves a lot of money it does beca nyingi muno ati ni uramenya ona watinda kibarwa uinuke na kamutu hwaini ni muguthie hau uguo kana hure thimu uge inyuo urai ku mugunda ucio mwethe mahuti ma girini maria muriruga it saves you a lot of money and gives you a lot of hope and atiriri going forward andu aria mekwihotanira thini wa thabari ndaya muno gusto tuyo kana thirikari ino ikuo kana no we gacoka that one we are not certain one and two tutuye kana ri goke gatuika wasi kana it could be worse it is true ni tondu riri thirikari ya Kibaki yari njega ya Uhuru igithuka hanini gukira ya Kibaki ino ni njuru gukira ya Uhuru gwigwita gutororokia one hu iria ina gukuthutha ri yaya gugatororokia pio is it for that reason mundu ria ukuhotana thini wa thabari ya matuko maya turatura mena makumbi maingi takiri ni mundu ria ukuhota kuona kiria araria kuwari kurima kanyamu arigira mugunda ona ndakendie na ndakenderie onau no ni kanyamu arigira mugunda agakaria gatagereire through chain ya process yes akone tumatharu uratutua ugaturugira haria akone kafefe urauna haha gagathandurwo na moko kana gakahurwo na miuthi gagekirwo gakunia gakaigwo haria ati niko rithithagia kamutu gaku mundu ukona karigu gake mundu wina compound nene ri yaige tuguku tutatu aige nguku ithatũ twana turumage gatumbi turumage itumbi na nyota wa nyama wa tororokia ri akanyita njogo ri aire iria ingi iguturwo ri cia maruhuo no marĩaga kamba kuriagwo ino makariaga ucio ni mundu uri hotana ucio ri mundu uri korwo mbere otherwise mundu ate wa makorofia ate agukuria makorofia maingi arikia gukuria makorofia endie arikia oigwe ndi ciothe hena arikia kwendia arihwo arikia kurihwo agure itumbi by the time process iyo irarike na thirikari rio naki ni ugukorwo uthirite that is right ciana ciaku ni irio na nyama oguo thi irigwo ni ndui tondu itikiri cia miona no riu gukwendwo mundu oguo rauga mundu akorwo na kanyamu gake angiruta mugunda that is right kambe kariyo tondu turierekera kuthutha uyu tondu thutha uyu ri the future is not very guaranteed indo ici cia kwendia njuguna ri kariu ni ndona if it is not rumors ndeci atambona cio thaya yatangathwo muraheo ki bona thio thaya ni yauma na ciringi 42 okay andu thaya ngoni family aika niguo ni yauma na ciringi 42 bona thia cai bona thia majani 3 years ago kama sikosei yali 65 last year ikiuka 53 mwaka uyu oka 42 if I'm not wrong king'ori wa kifurio ni atwire bona thia uma na kini yo kwiririe hau theni taine king'ori kifurio bona thita mega yukaga atia tiga njuguna ndukende rugano ruu
wachana na hiyo story. Akoya uma na shilingi 42. Murimi wa majani ahete agashura. Amechomeka amechura. Tajira atiriri. Bonathi ya cai. Iheanagwo atia? Bonathi ya macani generatagwo atia nigetha muico getwo bonathi? Generatagwo atiriri bonathi ya macani. Ya macani tareke tuge atiriri ni a cash crop. I think it will be almost the same. Generatagwo atiriri uyu ni mwendia wa cai. Aya majani ri mari andu atatu hari mukuria reke tuge andu eri mei hari mukuria na mutui. Nona mundu uri okuragia ta riu eri no uko wina majani kuria kwanyu bitogothi no we ni ukaga kwa inoro we ndutuaga we uri mukuria ukoya Wanjiru wa Goco ukamwira atiriri majani maya makwa mothe ndakuhe mari mamuhonia mamuhonia ni atiriri niwe urituaga no kendia factory no geka maundu mothe ni ndikuheaga ngaciringi ndiu kaikinyite nga I think it is 10 shillings kama sikosei ndiu ni 10 shillings per what per kilogram no aigua ucio ni mundu uria watinda agitua majani mwisho wa mweri ri mucia mararihwo na kindu 19 shillings I'm not sure factual amaciringi na ki ndirakuhe the general overview yoria majani magikuragia gukoretwo ya riria woi ndiria ndoi so majani macio o kilo iciratuo ri mundu uyu tuaga kilo gwaku kamuriha hwaini ri umurihaga mbeca nyingi gukira iria we uikagi utigagwo nacio ukarengwo ceci ya factory ukarengwo fertilizer na any other service cia factory extension ciothe cia KTDA ri ukarengwo hari ciringi iria cia tigara nini gukira hari mundu uri gutwiriire kilo wari hoyo watua ciringi 10 wari ho ciringi 19 kugo wewe ciringi less kenda wewe ciringi less hari ciringi no hari ciringi cikenda ri riu eherie ceci extension na KTDA na fertilizer indo icio ciothe orengwo uguo we onongeti kwa muhiano ukurengwo ciringi cigana 5 ona rengwo ciringi ta 4 uguo 4 okay utigwo na cigana 5 ugutigwo na ciringi 5 mwihoko waku ri ni hari bonathi ati o kilo ni ukarihwo wega by the end of the year mwaka ugithira uga atiriri ciringi 5 arihwo o kilo ri watuga na ciringi 5 o hari kilo niguo ciringi 5 ri ni waneo ciothe riu icio ni ukuneo ciothe ciringi 42 muico-ini wa mwaka ukarutirwo ko ni cumulative ri ukineo iciri ni makao meheretie cia bonathi ndio twatara KTDA na twatara huu na twatara una twatara uri hena kindu kingi kireherio kia bonus kiro kahe muico wa mwaka ile to bonus ni ki no beca cia saving it is just a saving it is just your money cikaigwo kanengerwo ire bonus tondu number 1 ni ikire rege shares ni ikire rege kuria cigikaraga bengi to nona ni beca cia kuma January na ni igikoragwo oho so beca icio no ikorwo igiciara uguo eventually ciringi cio 42 ri haya tuwe kwa muhiano murimi an average farmer utarari mauru no utarari makuhotana hau gatagati ta muhe atiriri in a day ni o muthenya acha majani matingiraga ona day ona in a month no tutare in a month okay ena ta kilo cigana mweri kilo ta ngiri 1000 kilos acoke mwakari kuguo mwakari ugukihora maita 12 ni kilo ngiri 12 ici ni kilo 12000 kilos 12000 kilos pai na cia twite kilo ngiri 12 wina majani maingi uri utari wona tukuhe tu ni maingi ti small scale tutikimuhe wa ngiri 10 kana small scale tumuhe ngiri 7 ta mundu wa ngiri ta 7 12000 is a large scale 7000 kilos ayari ugucoka hurwo maita 42 iwererwo kai ngiri magana matatu magitigitie ngiri 6 pake njuguna pa iya this is a near izire nyingi we ngiri magana meri mana 84 mwaka ni kunyihaga kuingiha very little money mwaka at njuguna kai majani kilo ngiri 7 ore ciria makurite na gutiri kindu kingi ukaruta handu hau umenye majani makoma mahana once you commit tea
mugunda-ini ni uguo hatire kindu kingi nginya ria nginya mahuti ma ng'ombe uria ugaga atireke ngaharire ng'ombe mbembe-ini hatire kindu kingi ukona. It is that tea and that tea. Ndaiga atiriri mugunda wa kawaida wa mundu utari macai-ri mugunda uroma kilo 7,000 annually wigana tatia na githukio mugunda munena nene. Let me find out. Ni mukinyu eka imwe ni igiri urorete ona ku wigiri ta eka igiri ni no ndakwira eka igiri ciire muru ri eka igiri ciire muru gigatuika ni ukuona ciringi 200 maume 300 tucite 300 kogukorwo mwakari kogukorwo gikatia na mugunda ucio atia eka igiri ri muru uri meki atiriri njuguna ng'ombe 3 ri cingiraga handu haigana atia cingira ta guku studio ino studio igana atia ino ta fiti 10 uguo na 12 u ungikorwo na eka 2 ri muru na ndugathi kugura mahuti handu hangiri ungirithia ng'ombe cigana na ndukagure mahuti handu hangi mako mucie tu nego kuringana kwi mbura ka gutire average kwina factor ingi on average kwi mbura na majani na momenye mari ona factor ingi o icio cia mbura na kinaki tuge atiriri ni kundu tugutire mbura muno no ningi gutikire riua ria kumia ni mugunda eka igiri ndungenina mahuti ma ng'ombe ci ngeiga ng'ombe cigana nigetha cigananire citwarane mugunda mugunda na ng'ombe ta 5 ng'ombe ta 5 cia lita cigana cia lita 20 uguo icio ni lita 100 lita 100 ni bia cigana lita 100 ni mbeca cigana per day na ngaca we ta 3 ng'ombe ta 3 uguo icio ni lita cigana ciete lita 70 ng'ombe yani kagombe kena kahandabu eti tiga ng'ombe karakiria mani kena thumu muingi gukira iria arebi butaga tegwa lita imwe murendia bia cigana ndagika ino lita imwe turendia ciringi 48 icio ni 3,000 na 300 ma 60 per day etiguo per month ri uhure maita times that ni 100 niguo eka cia kuigiri ici ni thikũ cigana mweri umwe that is 100 times 8 mwaka dukiwa times 12 akiri 1.2 million aya 1.2 million ri ndoi ng'ombe icio ucikamaga tu na itikana ri na itikana rutirwo wira twatara riri mugunda uyu ni ku irio irauma itiragurirwo citingionerwo irio citingiruta iria lita 20 citangikiruta na irio cia mugunda haya whichever ri ungirona 1.2 ugane half the amount ugane half uguo ri ona uga 500 ndona kaba wina ng'ombe gukira uigite majani uri hona ciringi 42 majani matagituagirwo nona ungithi majani ni we ng'ombe ni thambagirio kiugo nona ungithi majani ri we ndungikinyia thathi totagurukite we gikurukia nona ingigutwara majani ni ngwe yatirire njuguna I want you this one week ukorwo wi mukuria wiki ino engi ukorwo wi mutui we no kura ungiura ndungikinyia thita we atiriri nona majani mani ka grace period mani kuma wa mahanda nona kuma mahanda majani mani ka grace period kau mundu akwa ari hakuhi kuguruka ndikikira kugurukia ako mani manina miaketa totally watu agathangu uguo ri kamwe uguo no riri ona kuri uguo umenya atiriri majani matirabagirio kiugo majani matituagirwo majani matianagia majani marwaraga majani ni marwaraga ona wira ucio wa gutuira ng'ombe na wakurutira majani umaga thaa kenda kuri ori togurukirio thio gakame ona ng'ombe nona namo majani njuguna ni wona thaa mugwanja itigitie ndagika 12 uiguaga honi pararira riu kaba ng'ombe rania muthuri ugiona atimia manyitite nguo haha na rugara rwa kilo 40 ng'ong'o makiambatia majani tondu
honi ni ahorwo ri ndwira DJ ikere kahoni ga special we ciringi 42 ngeigua murimi arihirwo ciringi 42 kaguru itire honi ita ya kawaida acha itikona honi ya kawaida o nigetha umenye riu specifically yoga kurehe specifically ni uyo ni ya githii wina ndagika 20 haria hothe uri ukorwo kinyite chemanagia mani na mamu wanyu na ndangikung'athuka urejia ni arakwina ni warana haha kaba ng'ombe rania ati nonetheless ni ati bonathi kiumite ni uhoro kiri munene bonathi ni nyumu ni gemagia itura njiguaga ni njega muno ndiendako andu he bonathi ari ciwa iye ni aranjira atiriri kwao yaheanwo na 51 na kwa Nyayo nakuo tutuana kilo 12 ari cira kinjikirie kindu atiri kindu bonathi ni andu akuru bonathi ko ile andu akuru muno ona thisi tukari ari ithui yene de majani urathi kuruta bunjo heo igai mukuru ni akunjua unirwo kanyamu bona thine mami ni akumenya umuthe ndirarara ku mami get ready ari go insight maina na kia matu karehe bunjo mucie bona thine heana ira 11 etigetie ndeka ithathatũ guku ni ceceni hakuhi nawe reke tukuhutiria uhoro wigie lipa pole pole na View Travel ani tondu View Travel ni nakuririkania gakwina ati riu festive season riu ni anunga aitogwo kamutarariko kega aga kindu gigwitwo mambura ani ndu agitumi kiu wanthigiriria kumagara kuma matura-ini makwanyu locally kana internationally gutire handu na hamwe tanacerio courtesy of View Travel agwa View Travel turakwira kiro bataire gwikana ukuhura thimu kwandika SMS kana WhatsApp kwitukira 0703254254 ani ukunengera umweke wa lipa pole pole uguo ni kuriha kahora kahora muthenya waku wa thabari wa kinya we no kuha kamurigo uthie moja kwa moja nginya your destination of choice akule gwa View Travel washera www.viewtravel.com ani ukuona mutaratara wa lipa pole pole na View Travel agwa View Travel tutugutariria wege gaturakwira Dream Explore and of course discover ebana shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua round 1 Nangeti
tago gigs aruru itago kindu kia munai mututu uguo ni kuga atia munai ni mundu aha mututu munai mututu tobe tuigue matemo turathie mwe kwa mwe nginya kuria thiine wa Mathira ndio Nyeri Karatina bana mundu gwitwo kuria Omega chef Munga mundu gwitwo Fidelis Ng'ang'a ne megutwara matemo ma thaa 11 thutha ucio atuthie na mbere na gucoacoa ni njitagwo Njuguna wa Irimu njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Inoro FM Inoro hwaine muthikiriria amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro uratomukira imwe kwa imwe kuma mukawa-ini wa Omega Gardens mwena wa Karatina Mathira kaunti-ini ya Nyeri kuria tukureheire tabarira ya utauku matura-ini ndi mbere nene tukwamba guthomera matemo ma mohoro. Njitagwo Jeff Muga wa Waithira na nie njitagwo Fidelis wa Ng'ang'a tugakunyita ugeni. Tukiambiriria atongoria a mung'ethaniro maugite ni makarutithania wira mwerekera-ini wa ithurano nene cia mwaka wa 2027 magitongorio ni Kalonzo Musyoka wa kiama kia Wiper, Rigathi wa Gachagua wa kiama kia DCP, Eugene Wamalwa wa DAP Kenya, Justin Muturi wa kiama kia DP na Martha Karua wa PLP ni marutite mukana kuri arunao aria mangikorwo na itanya ria kumaharagania. That if from this team she is granted that opportunity, she will be not just the flag bearer of PLP, she will be the flag bearer of the united opposition into that election. All of us gathered here today will be ready to support her 100%. We want to assure the people of Kenya that we shall sacrifice. We shall make whatever sacrifices necessary for this country to make sure, under whatever circumstances, we have one presidential candidate to face William Ruto. My sister, I want to assure you, if you convince us, I'm sure you can, that you are the right person. I'll campaign for you. Atongoria acio mekwaragia nyumba-ini ya micemanio ya ufungamano kaunti-ini ya Nairobi hindi ya kigomano kia Jumbe ya kiama gia PLP kiria gitongoragio ni Martha Karua na maugite ni mehaririirie gukarunda President William Ruto githurano-ini kinene giukite, makiuga ni kumana na mitaratara yake miuru icungireire muingi wa bururi guthinika. Can you imagine our 7.4 million SMEs, how many billions they invest in this country? This is our core. These are people deserving of support and partnership with the government so that we are able to consume what they produce and not to export jobs abroad when we are buying things made in other countries instead of buying what is made in our republic. Who knows that their pay slips have been raided by this overtaxing regime. And we have made it clear what we shall do. Must also tell Kenyans what we shall do. Executive order number 1, number 2, number 3, number 4. No state capture. Kuma Nairobi tuthie kaunti-ini ya Naikuru na thukuru wa kothi cia moko wa Elbagon Vacation Training Center gicigo-ini kia ubunge kia Moro riu no ambatiritio ngathi na gutugo ceceni itikiritio gwikithagia igeranio kuri arutwo ao. Na o ni thutha wa arutwo a thukuru ucio gukorwo magikira igeranio mathukuru-ini mangi ma kothi cia moko. Na nä ikinya rĩtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ aciari na arutwo makiuga kũhetũkĩra ikinya rĩrĩ arutwo nĩ mekũhota kũgĩa na rĩera rĩega rĩa gũthomera igeranio hamwe na kũnyihia mĩthiĩre hĩndĩ ya igeranio. Mwandĩki witũ mwena wa Molo Joel Kimani wa Njuguna nĩ aratarĩria.
Arutwo a thukuru wa kothi cia moko wa Elbagon Vocational Center marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa thukuru ũyũ kũhetũkio gwĩkithagia igeranio citiganĩte. Minista wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nakuru Zipporah Ngugi akiuga rĩrĩ nĩ ikinya inene thukuru ũyũ ũtacũkĩtie. Na ũmũthĩ twĩ gũkũ Elbagon Vocational Training College kũrĩa tũgũkĩte kũzindua station ĩno eta an examination center hau mbere-inĩ arutwo marathiaga moro kũu nĩkuo marekagĩra igerio ciao. Mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Rachel Njuguna augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũkorwo rĩgĩteithia arutwo na njĩra nene hamwe na kũmanyihĩria thabarĩ cia gũthiĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa moro nĩguo gũkorwo magĩka igeranio ciao. Arutwo arĩa marathomera gũkũ marĩkagĩra igeranio gũkũ thĩinĩ marathomera kothi cia moko baribari rĩu matirikoragwo na ngarama nene gũthiĩ gwĩkĩra igeranio nja. Nĩ ũndũ ũcio nginya aciari makagĩa na confidence na cukuru itũ tondũ rĩu arutwo itũ mathomera kũmarekĩra igeranio gũkũ. Rĩu gũtirĩ mũndũ wĩna kĩhoto gĩa kuga atĩ ndeka kĩgeranio tondũ marekĩra gũkũ. Macoka rĩu mona certificate ciao nĩ mekũhota kũjimudu na kũhunja ũguo in the market field. Na arĩa mekwenda kwenderea no mahote kwenderea na gĩthomo kĩao. Oho arutwo makĩria ma 200 thukuru-inĩ ũyũ nĩ magunĩkĩte na mũbango wa gũthomera kothi yao matekũrĩha kĩndũ. MCA wa Elbagon Njuguna Mwaura akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩteithĩtie hanene harĩ kũruta mbeũ njĩthĩ aingĩ icagi-inĩ. Project ĩno kana mũradi ũyũ nĩ ũrahota kũrehe arutwo hamwe na ũkamahe hinya na power ũkahota kũma empower mahote gũkorwo na skills cia kũmateithia thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Marĩhĩrwo examination fee na fees yao ya lunch na o mũrutwo ahetwo ciringi 30,000 nĩgetha cihote kũmũteithĩrĩria gũthoma na nĩ tũrarĩha arutani na tũkamaprovidera materials cia gũthoma. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩtũgĩrĩtio nĩ arutwo aingĩ arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ makiuga mũbango ũyũ nĩ ũkũmateithia na njĩra nene kwĩgwatĩra kothi cia moko. Mũthenya ũyũ ndĩ mũkenu mũno nĩ gũkorwo nĩ ndĩmũrĩhĩre nginya gĩthomo gĩakwa gĩothe kĩa mwaka ũyũ, ndĩmũrĩhĩre nginya kĩgeranio kĩrĩa geka December na by December ngakorwo makanika mwĩtĩkĩrĩku nginya kũrĩa barabara. Ndĩna mwĩhoko tondũ wĩra ũyũ wa beauty na hair dressing nĩ ũteithĩtie ciana nyingĩ cia airĩtu tondũ iko very highly marketable. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Elbagon Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho mũno Joel Kimani wa Njuguna. Mũthikĩrĩria o harĩa hothe ũratwamũkĩra, ririkana ũratũkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũkawa-inĩ wa Omega Gardens ũyũ ũrĩ thĩinĩ wa taũni ya Karatina kaunti-inĩ ya Nyeri. Hwainĩ wa ũmũthĩ gũkũ nĩkuo tũkĩte gũkũrehera tabarĩra ya mwanya ya ũtaũku matũra-inĩ kũrĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte marĩa marahutia mũikari wa gũkũ kaunti ya Nyeri. Hakwa nĩ gũgũthingata mũikari wa Karatina na gĩcigo o gĩothe kĩa Nyeri o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ wĩhĩkahĩke ũke gũkũ mũkawa-inĩ wa Omega Gardens nĩ amu ikĩhanda thinacara ya hwainĩ tũgũkorwo tũkĩhũra kĩbara tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ tũthiĩ ũguo nginyagia cirĩ handa thaa 3 cia ũtukũ. Ĩndĩ gũkũ Nyeri tũkĩnyitirwo ũgeni nĩ mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo ũrĩa rĩu ngwenda kwamba kũnengereria mwaro na nĩgetha atarĩrie mũikari wa Karatina kana kũrĩa kũngĩ guothe ũgũkorwo kiuma ũrĩa egũka nĩgetha tũkore gũkũ Omega Gardens. Theuri. Thengiũ mũno Fidelis, mũkawa wa Omega Gardens, we mũikari na we ũroka thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya ũtaũku ũkiuma mwena wa Nairobi njĩra ya Sagana ũgũkorwo ũkũhetũka Jambo na hau kabere ta mita 100 nĩ ũgũkorwo ũgĩkinya mũkawa-inĩ wa Omega Gardens na ũkiuma mwena wa Nyeri taũni wa tora exit kana tũrauma Karatina mita o ta 100 kuma harĩa taũni ya Karatina ĩkĩrĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩona mũkawa wa Omega Gardens. Nĩ ngatho mũno Theuri wa Mbogo na mũthikĩrĩria ngũhutĩrie tu maũndũ mamwe ma marĩa tũkĩrũnga mũthenya wa ũmũthĩ tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Nĩ tũiguaga
mathira he hindi metagwo mathira ma githomo no twende kumenya kana githomo kiu no gitura gitanagio na mathira oguo ni tukwenda kumenya uhoro wigie ECD uhoro wigie technical schools hihi mwana ni irarutwo kothi iratwarana na mawira maria mangihota kwiyandika kana kwandikwo na kuria nja wana mariki ni tukurora uhoro wigie urimi ni tuwe county no ni rimaga kahua mashani uhoro urimi wa iria avocado kana makorofia uhoro wa urimi wa nguku maundu macio mothe ni tukurora na no tukurora nginya uhoro wigie ugima wa mwiri ni tuwe county ino ni imwe ya iria ikoragwo na mirimo meingi iria itagwatanagio na oho no tuko tukirora uhoro wigie ikiro cia ugitiri hihi ni ukoretwo no hagoku ugitiri uhoro wigie bara cia kimuci ikoretwo itari tatia na no tukirora nginyagia tabarira cia uthii wa na mbere iria iri rungu rwa thirikari nene na iria cie rungu rwa thirikari cia matura. Fidelis nĩ ngatho mũno no toguo wakĩigua mũthikĩrĩria maũndũ nĩ maingĩ kũna na ithuĩ no gũkwĩhoya wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ na nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria macio na maingĩ ĩndĩ rĩu twambe tũcokie Mwaro studio tũgomane haha wona ciĩhanda thinacara hwaĩ-inĩ. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shoa shesheni yaku we. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. All the time, you know, going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I already said that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. It's true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Wabateire maini. Oikuruka mekuruini. Ona kano twikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Shua kwendeka gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM.
mĩciĩ-inĩ mĩnene nĩ kũrĩ anake na iretu mathiaga na iratũ iria cikoragwo na tũgũrũ ciĩtagwo skaters. Reke ngwĩre ũngĩmerorera magĩthiĩ makĩhĩngĩcanaga na ngari wĩkoraga wathamĩtie kanua nĩ kũmaka. Ona ũngĩkorwo wĩ wa ngoro hũthũ no wĩkore ũkiuga mbu. Wa mbere, ndigwĩciria watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ahũthĩri a skaters makorwo magĩthiĩra barabara ta ngari, tondũ skating nĩ ithako na nĩ kũrĩa mũthako ũyũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtwarithĩrio na mbere, no ti barabara iria ciamũrĩirwo ngari. Ndĩroiga ũguo ndĩna ruo rũingĩ tondũ ndanona mwanake atengemanĩte barabara, na tiga nĩ ũndũ wa mũthigari wa traffic wonire ũrĩa gwathiĩ na mbere na akĩhĩka kũmenya ũrĩa kũmũthaitĩra na ihenya. Mwanake ũcio nĩ angĩagũthirwo nĩ ngari, oje kana hihi orwo nĩ muoyo wake. Menya atĩ barabara nĩ ya kũhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no ti ya gũthakĩrwo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Anga nĩ kwanyitanire mũno kaba kwaria ma. Niĩ nĩ nogetio nĩ kũra gwa thitima, gas gũthira iterĩgĩrĩire na gathimũ gakwa gũkua gĩcicio. Anga nĩ ndĩritũhĩirie mũtũrĩre mũno na no nyende kũgarũrĩra. Rĩu ngũthamĩra Sun King kũrĩa mĩtũrĩre yagĩrithĩtio makĩria. Mena gasi theru ĩkinyanĩirie ikĩro ya kũruga na marĩhi mayo no kahora kahora, matawa mega ma solar mena hinya na ũtheri mũingĩ, na no wĩgwatĩre thimũ cia kĩrĩu hatarĩ na stress. Niĩ nĩ ndaugĩra stress ũhoro. Karibu Sun King. Ndugetange rĩngĩ wĩgwatĩre thimũ, gas kana tawa wa solar kuma Sun King na ndũkerira. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria no ũcerere nduka o yothe ya Sun King ĩrĩa hakuhĩ nawe, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0709 474 474 ona kana ũhũre *305#. Switch to more today with Sun King. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mũgarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri uma itũ. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Paulo, Muruna. We mwega. Ndi mwega muno ĩ. Niĩ na niĩ ndirĩ ũru. Na niĩ gwakwa ndairie mwaki. Nĩ kwega. Gũtirĩ ũru. Wĩ thayũ. Wĩ thayũ. Ina rohete thayũ. Nĩguo. Ona ndiramuragia atiriri. Ika mundu nĩ urorete kwanyu wega ukarora kana we my sister. Nĩ ũrĩa kwaheire thayũ. Ni. No rĩu rĩ ndarora kwao rĩ. Ngona nĩ ethaga. Haya. Na ithuĩ tũrĩ ambũi ambarĩ ambu. Ndakĩrĩ wanyu. Witũ ndakĩrĩ wanyu. Rĩu rĩ ningĩ namenya na gũtiendagwo mũndũ ahikie mũndũ wa baadaye watho wa Kenya rĩ nĩ ũgirĩtie mũndũ kũhikia close relative. Ndiũĩ mũthomu mũno. Ndũngĩhikithanio na your sister. Kana na watho wa Kenya. Kana na your daughter. Kana your mom. Kũringana na watho wa Kenya. Rĩu na tigana macio mothe. Twathiĩ gũthondeka mathiko mũtongoria ũrahurũkĩte haha itũra ritũ rĩa Gĩkũyũ. Ĩno me mũtongoria gũkua we andũ mokaga gũka. Nĩ moka. Mũno. No kĩrĩa makirie rĩ nĩ budget ya irio. Ĩraingĩha gũkĩra ithandũkũ. Gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ. Ngũria atĩrĩrĩ Wandaro. Budget ya irio nĩyo ĩrarĩ igũrũ kwĩ marĩa mangĩ mothe. Gĩkũyũ kĩanjĩrĩirie kũrĩa rĩ mathiko-inĩ. O rĩrĩa twahũtĩire kuo. Twahũtĩire kũu mathiko-inĩ tũkiuga karoe kanyamũ kauma hakuhĩ nĩ ndekwo ndĩe. Niĩ ndĩramakire makĩria ya maũndũ marĩa mangĩ mothe hama na itĩ na kĩ. Irio nĩcio ciakua budget yothe. Na irio twĩna nginya mbirũ ya thibitarĩ. Nĩ ndĩhe. MP wa gwitũ ararũgama arauga atĩrĩrĩ. Na nĩ tũgwĩciria ũhoro ũyũ. Angĩkorwo budget ĩrĩa nene mathiko-inĩ rĩkoragwo irio rĩ. Tũcoke tũtige ciana cia mũthuri ũyũ na mũtumia ikĩhoya gĩa kũrĩa rĩ. Tũgũkĩte kũrehe ũteithio ũrĩkũ? Mbeca iria ciothe tũkũmatwarĩire rĩ ciathiĩ mĩhang'o-inĩ ĩyo na irio ciakua mbia iria nyingĩ mũno. No tondũ ũraigĩra mathiko-inĩ rĩ githĩ ti nduge. Aca tũrarĩ kamĩtĩ-inĩ. Tũrarĩ kamĩtĩ-inĩ. Ngwĩre kaũndũ kangĩ. Wĩre andũ a gũkũ gwitũ atĩrĩrĩ.
gwakuori ni meterere mwiri mucii gutiga matiga kugira moshari mwiri ni ugirwo ni andu mucii na arata eri moe mundu ucio ukuite simple tuthie maundu maya we mutongoye koyo wa ngari tuguthagirwo barabara tugikira barabara kana nginya riu no nginya tukombore muthigari wa nduthi niguo tuthondekere bara tuone gwa kugera ni mutara wa kuraiha gikuyuri mira ngari cia mathiko we na ihenya ucereirwo ndakwira gikuyuri ni gitige ni kireke mwiri ugirwo ni family just that mundu angiriuka akore mutina rekagirwo ni andu ingi kana mundu ariuke akore mutina ruga mathiko-ini make ni ariuke oke tumwe kibarua ona ndarikitie wira kwanza tumurandure ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Msimu wa kupanda ndio huu. Na juu tushatayarisha hii shamba vizuri. Sasa tunafaa kujipanga vile tutaleta mbegu bila kuchelewa. Kabisa. Raundi hii ni mahindi, maharagwe, hizo zote vile tu tulipanga. Hata naona tunaweza ongeza viazi na managu ile pande ya juu. Halafu baadaye kuna kununua fertilizer na pesticides. Asiwe unajua vile kunaendanga. Vile naona hii hesabu, kuna vile tuli underestimate budget na ujue bado hatujaongea kuhusu wafanyikazi. Hiyo haifai kutujalisha. Nilisikia Maria akisema Equity inaweza kukupatia loan ya kusimamia mahitaji yote ya ukulima kuanzia msimu wa kupanda, kupalilia hadi kuvuna. Kweli? Na tena, hii loan ni flexible sana. Yaani unalipa ukishavuna. By the way, pia Jose alisaidika huko Equity na masomo ya bure ya kumanage finances za ukulima. Hata ile boholi yake, nilisikia akisema bado ni Equity lisimamia. Enyewe, Equity imeshikilia wakulima. Je, wewe ni mkulima na umepungukiwa na fedha za kukidhi mahitaji ya kilimo msimu huu? Usihangaike. Iwe ni ununuzi wa farm inputs kama certified seeds, fertilizers, dawa za kuua wadudu, vifaa vya kunyunyizia maji au mahitaji mengine yoyote ya ukulima, Equity itakuwezesha kupata mkopo wa papo hapo. Bonyeza *247#, tumia Equity mobile app au line yako ya Equitel. Pia unaweza kutembelea tawi lolote la Equity upate mkopo wa kilimo. Equity, karibu memba. Nyeri, are you ready? Yes, Galana Energies riu nitukinyite county ya Nyeri na tugakorwo haria hetagwo Kenyatta Road. Jumaa ino nitukahingura kinywiro kieru kia maguta kia Galana Energies. Shemania na ithwe tugikunengereria bigiga ya iheo mwaki kuguithia maguta, fuel voucher oro ndomwe na lubricants. Tukahingura tene, kosa uchekwe. Nyeri, are you ready? Reu kou tukaugaga tuguta tutu titwagoro ni tuguithie thogora. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Liria gũgĩkwega tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tukũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. No one a time for no gun in a waist. Watch a smile upon the
people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. Hey, yo, this is Daville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Aga. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true, I don't mention just so. Sure. Ni musio wa Jorwa Shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. So you're listening to Shua on Imaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Nehari ondo mwenjo ewega Nanga wetekia mono Ati ona kongerito hatea Twena Jesu netugutoria Dari rekondi ya kuhoto Nikwetagwo mutorania Na waria mamumete thutha Oma nimegutokora Twena Jesu netugutoria Oma nitugutokora Miambato na mikoroko imi Oma nitugutokora Twena Jesu nitugutokora Oma nitugutokora Miambato na nilikuwa nimewawoni. Shua kwendeka gutika na gucanjamura okuria wathi ni ari undu mwenjo wega nanga wetekia muno ati ona kongerito hatia twina Jesu nitugutoria ndari rekondi ya kuhoto nikwetagwo mutorania na waria mamumete thutha oma nimegutokora twina Jesu nitugutoria oma nitugutokora miambato na mikoroko imi oma nitugutokora twina Jesu nitugutoria oma nitugutokora miambato na mikoroko imi oma nitugutokora shaitani eciretie ni atoria Jesu ambwa mutharaba-ini agicoka agithie kaburi ikihingo na ihiga inene kufumba na kufumbua Jesu witu akiriuka na agioka na masafi mothe aria mohetwo mohoro twina Jesu nitugutoria oma nitugutokora miambato na mikoroko imi oma nitugutokora twina Jesu nitugutoria oma nitugutokora miambato na mikoroko imi oma nitugutokora Erishandunga tayangai kwende aligiceirio nitho ciena mathara itamabara mavangite kumungania akiuma njake oya ngai amahure no tumumu Jehova nake ni amuiguire mekorire bururi ungi twina Jesu nitugutoria oma nitugutokora miambato na mikoroko imi oma nitugutokora twina Jesu nitugutoria oma nitugutokora miambato na mikoroko imi
omanye togotobora gwika mugambo gacekema kahehagirira mundu gakamwira ngati muthomu anga kwao ni athini muno ungitio gathikiririe no kagirio gatorania thikiriria mugambo wa Jesu wone no ugutobora twina Jesu ne tugutoria omanye tugutobora miambato na mikorokoini omanye tugutobora twina Jesu ne tugutoria omanye tugutobora miambato na mikorokoini omanye tugutobora gutiri undu morito engai gutiri undu kiriga hengai mothe we ni amahotaga urabataro kumwihoka mirimo yothe ni ahonagia bara ciothe akahotana mwihoke uteguthangania wone no ugutobora twina Jesu ni tugutoria omanye tugutobora miambato na mikorokoini omanye tugutobora twina Jesu ni tugutoria omanye tugutobora miambato na mikorokoini omanye tugutobora etagwo Sir James aroro etagwo itwena Jesu ni tugutoria oma ni tugutobora miambato na mikorokoini oma ni tugutobora matemo maria tukuiguite muda wa thaa 11 rogie atuma mukirire mwekwe kuma kure gwitagwo Omega Gardens Omega Gardens iri kure gwitagwo Karatina matura-ini ma Mathira kure Nyeri County hindi no ni thini wa tabarira ya mweri uyu utauku matura-ini iri natwekania kure Nyeri County andu na atongoria athure ahagure manyoteire marenda manenda manaremwo manageria nĩ gatagati ga ihova ingĩ nyingĩ cia andũ iria igũkorwo ikinyitwo ũgeni thĩinĩ wa ũtaũku matũũra-inĩ kũrĩa Nyeri County. Mũndũ ũgwĩtwo Theuri wa Mbogo aramenyithia metha ya mohoro atĩ mũikaikanio tigatu kũrĩa gwĩtagwo Omega Gardens nĩ ũkinyĩte kuo. We mũikari wa kũrĩa Nyeri County wĩyumĩrie kuo Omega Gardens Karatina nĩgetha ũheane ũhoro wĩgiĩ State of Nyeri. State of Nyeri mwarie ũhoro wĩgiĩ bonathi, mwarie ũhoro wĩgiĩ kahũa, mwarie ũhoro wa cai, mwarie ũhoro wĩgiĩ nĩkĩ kĩngĩ mũrĩmaga iria. Yeni ũrĩmi wa iria Nyeri ndũnyitĩte rangi ũrĩa ũbatiĩ. We no ũkora tala rĩrĩ ndonire rĩrĩ ndonire mũndũ akamarĩ hena gacĩndi akĩte na hau atĩ iria aigaga hau mũndũ agoka akĩoya agathiĩ. Nĩtũkoragwo ithuĩ tũkona cĩndi cia kĩrĩa tũkona cĩndi cia karia. Nĩ kũrĩ kũndũ kũrĩmagwo iria na large scale. Oh yes. On taribu ngithi mwena uria wa Kieni ri etikuo gukiri na ranch iria nene muno especially na Sorio ranch ona cia mburi na cia mburi ungirwa taribu mwena uyu wa Endarasha na kuguo the guthi uguo na Kieni kiria kingi gia kanini kega gia Sorio ranch ucoke uthie mwena ucio wothe wa Narumoro gukinya Oicuga ri they are very big farms ranches oh yes cia iria ni ingi muno ugicoka wikuruke mwena uyu ungi wa Kafaru wa Lazo Jet mwena ucio ri there's a lot of milk. Okay riu ri ni murimaga iria na kahua na cai na iria na cai no cio majani cai no guo majani ni guthiga atiriri iria cai na kahua na kiki icio ni cash crops. Then food crops ri riu ndukiingire mwena uyu ungi wa kiria gitunguru ni mwena uria wa Kiawara riu njire ya kurora na Nyahururu ucoke na kuona wakinya haha Chaka
uking'ethera rware ucoke uthie riu murimo uria ungi naguo uingire riri na kuu mwena wa Walazo Jet Kafaru riu kuu nakuo ti kwa horticulture iria kari you know it is just neighboring Mount Kenya ni riu kuu katari kuo iguaga mboga tiga ici mare mana spring cia kuma kirima-ini ni cia kuma kirima-ini kuu na gutibataraga mai the weather itself is good kuu gutakeni na thiku igire gutaurite kari horo kundu kwina riri muingete katakiri kundu kwina riri muthaka muno ngithi mwena uria wa Kimahuri Kafaru Jeti guthii uguo mwena ucio wo Jeti ni Walazo Walazo Jeti mwena ucio uikuru koguo nginya Kakuriti na kuu kai gutakiri kundu kurimagwo muno riu ndere titiga tu hwaini uyu akore gwitagwo Omega Gardens Karatina ani tondu nitugukorwo twina ihinda riega muno ria kwaririra county ya Nyeri ugai wa kigina muhuthirire wa besha cash crop food crops gatagati ka maundu mangi maingi amale mana kuhutia we ta muikari wa Nyeri mundu gwitwo Theuri wa Mbogo Fidelis Wang'ang'a na Jeff Muga nio me kundu kou magitongoria ndereti ya hwaini uyu iria gutonya thiini wa mitambo kwambiriria thinashara hwaini o nginyagia mathaa ithatũ cia hwaini. In the meantime turaigua ngatho nyingi, turaigua mwago muingi, tukaigua gucokia ngatho nyingi ane gucagura na guthikiriria guku kwa Inooro kana tiguo. Hau ni uhoro wa ma. Ageithio ni mundu gwitwo Alice Shiwa Ihenya. Nimesalimika sana. Ageithio muno ni mundu gwitwo Waweru. Wa Kamau. Wa kuma kuria gwitagwo Umoja Serious. Nimesalimika. Ajirie kugeithio muno twari nake muthenya wa ira. Twarake manengereria kuria gwitagwo Limuch. Limuch. Bana. Ndi mucerera hau muthenya umwe. Gwendo cere kuo. I'll take you there. Please do. Whenever that you are ready. I'll take you there. Please do. He's a very good man. Ajiria gugeithie muno. Wageithio muno ni mundu gwitwo riri. Maina Nerethoni. Nelson Maina. Bana. Kana Karori Maina. Yes sir. Alikuria gugwitwo Elgon Kenya. Anasema nikusalimu. Nimesalimika sana. Aroiga alio kuega. Aroiga no maratu riu mangiona kwaura oguo ri. Ngoro-ini ciao ni maigua mwago. To ni mamenya muri mire uri. Ni ihinda riake ria Kenya. That is right. Mathiete na mbere na gwitungatira indo cia arimi. Wega. Acha endelee kushikilia kifande hiyo ya Elgon Kenya. Na ni atiriri. Climate smart farming iraguthingiriria ati ndukae gweterera hindi ya kuira. One thing you can do, especially angikora rima space yo nini ri, tugeta kwa muhiano mundu rimaga na kuu no kwa ikaraga, tugena ena space igana kwa igana, fiti igana guthi uguo, fiti igana gukira uguo, ga square aikaraga kuu na no kwa rimaga tuirio twake. Ndurabatara ku invest muno na space yo kumirima. Ni tondu one ona ungi mount itangi iguru wikire itangi iguru na itangi ringi thini wa ground level ukongania mai ma mbura magathi itangi ria thi ukamahura na kabombo kanini ka about 6 or 5,000 ukahura mai mau magathi ku magathi itangi riu ria iguru then kuma itangi ria iguru ri mai mau ukamahuthira kurima. You have not used too much. However, the value is there. Ndunahuthira ati mbeca nyingi no ni ugugikorwo ukiona maciaro na tariu ungihota gucuria tagatangi ga karita ngiri ta 5 ri kana na ngiri 3 ri rita ngiri 3 ungirima tu uhekiria tu bataire kuhe irio ri ikiro bataire kuhe mai gigika ati ndirenda kuhe mbembe mai tuike ati uguitiriria gitina-ini kia mbembe kana drip utatirie na muferethi. Either way ni ati you are a climate smart farmer. Niguo ni wahota ri, ni wahota mogaruruku ma riera na kuu ri ni kuo thirorete o mundu in their own very small capacities. Ni turathingiririo atiriri, be a climate smart farmer. Niguo ati ndurabatara thaa yothe o kiria giothe na ntukugite hau utindo ugicuthia nja kiria giothe ati urenda kuria ri gitunguru thoko, nyanya thoko, waru thoko, matharu thoko, spinach thoko, kila kitu thoko, kinya filifili thoko, everything. Na menya filifili no nabatara ona ngwicira no ta gitino ta kimwe kana igiri itina igiri cia filifili we sawa ni igukuhota filifili tutina twiri uguo
nĩ tũgũkũhota tondũ o kamwe nĩ karakũria na ũratuĩka karĩa gatunĩhĩrĩru karĩa gatunĩhĩrĩra kabia nĩ biribiri ĩkaũndũ ĩruhaga ũguo ndĩruhaga mwĩrĩ wothe go ũngĩkora biribiri ĩruhĩte ta irĩ hau cia mami ciĩruhanĩire ciothe nginya mũndũ araigua tangĩrĩa irĩ kabu nĩ ũrĩa cikĩruhĩte na kanyanya kanyanya ĩrĩa yathũka-rĩ rĩhe kaũndũ nyanya ũmenyitaga ũguo wamĩte marĩ ũkona yatherera maĩ kuma thĩinĩ ĩgatherera ũguo ĩyo nĩ ũhoro mũthiru teyo-rĩ ũkamĩikia hau mũgũnda yakũra o tũnini-rĩ ũgatũhanda ta tũtina tũna kana tũtatũ rĩu we nĩ ũiganĩtie ningĩ nyanya ũrĩtuaga ĩrĩa ũrarĩa they'll be fresh all through na of course nayo thogora nĩ weka atĩa wathiĩ thĩ one hũ rĩu hena mũirĩtu ndĩ mũĩ rĩtwa no ndikwenda kũrĩgweta gĩikaro gĩkĩ arenda atĩa nĩ arahũrirwo kahũa-inĩ kaira nĩ buratha ciake nĩ kĩega mũirĩtu ũcio arekĩte ũguo nĩ ahikĩte tene akĩhikio nĩ mũthuri ũngĩ ahikio nĩ mũthuri ũngĩ magĩtigana na rĩu nĩ arahikĩte kwa mũthuri ũngĩ rĩu nĩ arogokĩte kuu kwao itoĩ kana no icera rĩa kawaida kana kĩo nĩ gũtigana kana nĩ gwĩtia igai rĩu nĩ ahũrĩtwo mũno nĩ buratha ciake ikĩmwĩraga acoke kwa mũthuri ũrĩa wakĩmerera rĩu rĩkũ ũcio warĩ wa mbere the first husband na akahũrwo mbara nene mũno nginya nĩ arakireskiuirwo it was a big fight nĩ arareskiuirwo na kanda ĩmwe nĩ nyitirwo no icio ingĩ ithatũ itirĩ iramenyeka ithatũ kana igĩrĩ itirĩ iramenyeka irĩkũ ĩtia gũtharamia ũyũ amu ĩrarĩ communal nĩkũmbanĩra mũirĩtu ũcio nĩ ahũrwo njamiũ ciragambaga piu nona kĩboko kĩa njaga ũrĩa kĩagamba hĩndĩ ya mũrũ wa mũndũ arahũrirwo kũ hau hao kũu kwa mũciĩ ni maracoka maramuoya na igũrũ itoĩ kana marangĩmũtwarire kwa mzai ũcio no mũthuri ũcio kũratuĩka nĩ tawe ũratũmanĩte o mũthuri mwene mũtumia mũthuri ũrĩa warĩ wa mbere hũrĩrai oke agatũma buratha icio ciake thiĩi mũmũthondeke mũmwerekeirie na kũrĩ niĩ na nĩ kabara kaumoro kega we atĩrĩrĩ handũ mũirĩtu akũhũrwo agaikara thĩ athithanagie tũmagũrũ thĩ ũtakana-rĩ nĩndũkuona bande ĩyo hũrĩtwo nĩ buratha ciaku nĩ nene na of course rĩ mũirĩtu ũkinyĩte kũhika-rĩ akahikĩra mũndũ ũmwe na hihi ũngĩ-rĩ ona kana ũgere ũhikĩte o rita rĩmwe tu arĩ mũgima-rĩ kana no ũtarĩ wahikia mũgima-rĩ mũirĩtu harĩ level akinyaga ya ũgima mbara ya ariũ a nyina ĩgathira rĩu mũgatigana nake tondũ rĩu-rĩ ũcio rĩu moko-inĩ manyu rĩu ndarĩ ho hĩndĩ ĩngĩ tondũ gũtirĩ na ũndũ mũgeni anyway ona mũngĩmũbundithia ũguo for a fact mbara ya kũhũrwo tarĩu niĩ tarĩu hũre cikũ ona ndiũ ingĩmũrutia kũ wethe kĩboko kĩega kamũtura mũcathurange na nĩ atĩrĩrĩ matukũ marĩa tũratũra to mũthĩ ũyũ mwaka wa 2025 athuri arĩa mũndũ angĩahũrirwo acoketio kũrĩo-rĩ mathirire othe ngwĩciria kĩndũ kuma mahikanĩtie wa mũico ahikanĩtie 1990 atirĩ anyita nĩ athuri akũrũ mũno rĩu arĩa mangĩhũrwo atĩ mũtimia atwarĩtwo na kũrĩ we akabundithio mĩtugo wa mũico ahikanĩtie 1990 na rĩu njoka na kũu anyita but andũ arĩa mahikanĩtie let's talk about 2010 kuma 20 ona uga 2005 until today nĩgetha mĩaka ĩyo ĩingĩre 20 kuma haha gũcoka na thutha mĩaka 20 andũ arĩa mahikanirie ho na arĩa mahikanĩirie gacagaca-inĩ ĩyo probably a handful no gakundi kaigana tu ũngĩhũndũra mũirĩtu ũmwĩre coka kwĩ mũthuri ũrĩkũ na kwa ma-identify-rĩ it is very difficult. It is still another problem no ndĩciririe atĩrĩrĩ
muthuri uria wa mbere ri akone abayaga akabaira charisi akone abayaga nake wa keri ri akorwo ni antibaya ndu kuri andu akari uguo na mena sister yaku na ndangigugurira ona ki ukona vyo mundu ni mukari na nä kå rä caringä ona ndä hikä mani må ndå wanyu nä kwenda ärenda gä kucå gä aku ärenda gä kucå gä aku no buraidä mani nä gwä tagä ra bomu ĩgagwä tä ra bomu ĩgagå ikaria thä kucå yaku agä kinya gå ka kä ndå ta thaa 5 rä agakoraga we no kå goca å ragoca kanderä kå ena cari ĩngĩ yaumagaragia sister yakwa ũnini-inĩ wakwa rĩu niĩ nake sister yakwa e mũnena nene kũrorwo kũndora kũnjiga ta mũthuri ĩka mũthuri kanini atä na ndå kä ndå ranyita atä na guoko kå mwe wä na må tura guoko gå kå ngumu guoko gå kå na wä må he 10 rä a gå ikaria må huko wa må thuri ore guoko gå kå rä guoko gå kå rä nyitete mutura na nä kamutura kau rä gekä katathi kana iro nä karona thä-inä nä å rona tå mä tura tå garigari tå garigari abu tå magutarä å kenyitä rä a karatathi-inä å kå mä ena-inä å kona kahoiti na harä rä rä akorwo nä må tura wa thakame rä harä tå thakame tå rurå kire twathuthurä ka rä u tå rä karatathi-inä tå tarä kamondo-inä ka må tura kamå huko-inä nyita arabu rä cari ä yo rä kamå tura kau yekä rä rwo guo rä abu handå separate rä ä karå mä rwo kachumbari ä gekä rwo karatathi-inä kangä nyita tå gacoka tå kohomwe na kagathä kau rä u nä iringa rä a må thuri guoko gå kå ngä rä nona kayogati ino ya 500 ml rä mionete hä ndä ä yo kayarä hai budget icio ndiä kana nä kwarä yo kwarä karä kangä karaihu gä gaceke karaya niä kau nä ko ndonaga no korwo nä ciarä kuo no agacitiakä rä as popular rä u agakä rehe kau na kuo gå kå ngä rä akanduga na kamutura anyita ndamwamå kä ra ndaiguire hä ndä ä mwe ngä oria atä rä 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 u njamba ä yo ngä mä å ria atä rä rä kaä ng'anie kå må thuri å cio ndikå må gweta na rä twa tondå nä angä rä ga kå gä a må ka agä å ria atä rä kaä ng'anie kå ngä rwo atä rä rä rå thiå kamwethe kä igua ndatutungä ria maithori ngä menya korwo nä gwatuä ka ndarä må nini ndiamenyaga å cio nä guo wendo nä aranyingata aendatä å hå re raundi igä rä ithatå ndärenda tå thiä nake no naniä rä u nä ndä rire maithori marä a makä waru na rä u nä nginyire kumanå ka å guo må kå rå rä aya kå ria nä kä mwana å yå areka atä a nä kä araingatwo nä kä arakira gä themba rä u nä tå kambata twakinya harä ha wakaniaru rå gongo rä ngathaithwo no rä u maecista nake kå ringana na mahinya rä arathaithana tå indo twa wana atä irigå na hä ndä ä irigå rä rä arahe nä mami warindå ria nä mami warindå ria må ciä rä u arabobeit rä ake ngarä oya ngacoka ngarä rä a o ndä mumä te thutha tugathiä agå ra tå rä rä tå mahuti tå tao tå cai atä å nyua gä cokaga tå cai tå nyamå tå u na no tå ingä gä tuä rä ire anyway rä u rä ngamuma thutha na no ndä ragamba o kaå ndå nä ndä ranihaniha ndå gå coka wekä tå gathiä rä u rä ndahotirwo na rä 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 u nä getha å horo å yå å gä thirage na video
ngaheo king'ori kia video ngaingira riu ku movie no menya hu ndamba ndohwo ta mathaa meri oho ithana ta ndagika 25 dina ekaria gakiria o gasari kanini gakionjo karia kanini na kari haha mbere na kari ukaharia muico-ini gakionjo kaire kurihio ri ekaria gatumari ucamirwo nino nayo ni urenda kuona uria gwathire haria ri uiguaga DJ auga atiri makosa kwenda kuangalia akaona jagiri mdosi ukaigua mashiringi por leta yako au DJ ile akoragwo uga atiriri ai mzee mpenzi mtazamaji mama mpenzi mtazamaji oi kehe kipenzi masirigi ukaigua waguthaguthwo haha uguo ng'ong'o kehe dume we kehe leta pesa ama utoke mundu witu ni aroka kuriha Eure Ndio ndiamenya ni gukiendana marendana no ndamenya ni kuri kande ndihagira ki video na ndiakimenyaga niki riu mahetia makoragwo mari mamwe kande no ndihira video ri ikorwo ikundihire mukwa wa thaa 9 mukwa wa thaa 9 ni wona uguthira kindu ta thaa 11 hindi ono ndiinukie ndi nyiki uguo ni ndendaga uyu ungi itangeinuka ndi nyiki nigetha ndihirwo nginya o thaa 3 ogwenda wa mafaivu na okade ori niona karibu handu hakungurira mugate mugima ndu mugate mugima ni kindu ciringi ta 12 uguo mugate mugima ngwa mugate mugima ngwa wauma ciringi 12 riu ikona handu wa mugate mugima ri ona kabenge ndihire kiria free irihe free video gakumi jikare ku nginya riria ndiganda ugima wa mwiri ukireherwo ni Easy Bima Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Nigwenda gukwamukira muthikiriria na tutanathie na mbere itikira nyambe ngumenyithie ndeto njega kuma CIC Insurance. Easy Bima ni insurance ya gari kana motor insurance iria riu irakumenyera na njira njega muno makiria kuma CIC Insurance Group aningi magatigirira ati insurance ino ni ukumikora no hote kuriha kahora tondu andu ingi maugaga atiriri na hota kuriha comprehensive tondu ni mbeca nyingi kimuruti oro rimwe no riu kimumu giki ndurabatara gukiruta oro rimwe tondu ni urariha kahora oro mweri ona kana ukariha quarterly kana hitari githutha wa mieri 3 ona kana ukariha mwaka mugima oro rimwe na riu uri ugika nigetha uthie hari Easy Bima uguthie hari easybima.cic.co.ke ona kana utume kiugo moto MOTOR utume kuri 22471 ona kana umaririe kugerera WhatsApp 0703099000 nigetha wigire insurance yaku na ndagika nini tu na nigetha CIC Insurance hote gukugitira uririkane gari yaku hindire yagia mutino niwe ugikorwo hatikaine ya accident nayo ni gutharario gima mwega waku wa mwiri. CIC Insurance, we keep our word. Tuete farafara tukarora mwena wa Embu na kuria twakinya thibitari gwetagwo Imara Hospital mwena wa Embu no na guku ni mamukagira kadi cia CIC Insurance na makiria muguo Dr. Sam Kabuga oronake ari rugurwa panels kana ni panelist mwe wa thibitari iria cie rugurwa CIC. So Dr. Sam muthenya umuthireke tutirihetwo ria andu itu atiriri tiga macio tukoretwo tukiaria liposuction, gastric balloon orudumwe na gastric bypass kana sleeve ni kuri njira ingi cia gute uritu mundu atekwigumira kwambe kwina njira ingi cia gute uritu na ni njira itari na complication nyingi kindu iria irabatara ni gwituma wenda ku kiro cia kuithie the no kinya witume tondu ni gucenjia mikarire iria winayo na njira ya mbere iria tungiaririria ri ni miena ya mirire tufatie turie irio iria cia kimerera irio iria cina nutrients nyingi tokuria tu ati irio iria cina nutrients ginya irio iria turaria ri tigakorwo turaria irio nyingi muno makiria no ginya tu moderate irio iria turaria afu ndungi ugakora andu aingi itu ni tumenyerete irio ici cia haraka tondu ni undu wa mawira tutiona mathaa ma guthie kuruga muci ugakora irio iria andu mararia tuchipo ni irio cina calorie nyingi na waria no nginya ongerere kilo na ni ukuongerera kilo icio na ihenya muno afu ningi ugakora kaingi
andu a mataoni ni undu wa mawira maria twina mo tutida mithenya migi matuikarite thi guthie na maguru ni hanini hwaine kuinuka ugaikara jamu ithaa ringi rimwe hwainuka ni minoga na gukoma ucio ugacokera ringi wakora mundu tocio ri ndari na physical activity enough ya kurutithia wira iria kurite mbere maguta maria rite mbere koguo mundu ucio no nginya kiro ciongerereke koguo kuria iria cifatie na tukiuga uguo turauga mundu arie irio ciina nyeni nyingi tondu nyeni ukora itire na a lot of calories alafu ciina nutrients nyingi na citigutuma nginya wongerere kiro alafu undu ungi ni undu wa kuongerera wira uria turaruta wa physical activity that is root kauga andu aria marenda guthie gym na to nginya uthie gym kiroko kira no uge unyite fara uthie kilomita 2-3 kamwiro thie wira ugiagatengera ko ni ukuhotana na ihenya kana wajimu akahota guthie gym ugakora mwiri waku ri ni uragia nogima mwera mwiri kimeciria ngoro yaku ni rathie wega nginya mwiri waku ni urahota kurutithia irio kurite wega na no hinya kunora no gukora nginya kiro iria wina core irathio gikurukaga. Okay, andu aria maremagirirwo ni kajim na tundu tutunyonaga magikira mai ni matheire natural juices ni undu ungi mwega. Gym ni undu mwega ako ni ukuhotana naguo na nginya juices tondu kaingi cuma kuma fruits no tikuga ati niguo kiro ciaku inyihe no nginya uthie gym turauga no nginya ukorwo ri more physically active wira to kuma wa fishi guthie nyumba na gukoma togutonga tuikarite thi ni tutonge nginya no gima wa mwiri ucio ni gutugani kirathimo Imara Hospital tuge mukora kuria Ebu na namba cianyu mugitukora Ebu town na notiri branch ingi Rweka mwena wa Ebu bado na kule na branch ingiri huko Nairobi mwena wa Nairobi City Center namba yetu ya thimu ni 0722 353 250. God bless you. Ni jitago Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri wareherwo ni Easy Bima Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Rehera insurance ya gari yaku na njira huthu makiria na CIC Insurance Group. Wigwatire insurance yaku ya gari nenda-ini cia ukinyaniria no rihe kahora o mweri thutha wa mieri 3 ona kana mwaka mugima rita rimwe. Wiyandikithie kuhitukira Easy Bima wacerera website ya easybima.cic.co.ke ona kana utume kiugo moto kuri 22471 na ningi no twandikire WhatsApp 0703099000. Wigwatire insurance yaku na ndagika nini. Wigwatire insurance yaku umuthi na Easy Bima. CIC Insurance, we keep our word. Kwa makiria ma miaka 20 kambuni ya insurance ya Direct Line makoretwo mari kambuni ya kwa insurance ya kwihokwo kuri ngari cia ukui wa muingi na magatigirira ati ya Kenya ni makuo guthie thabari ciao mari agitire na gukinyiria mweri wa kenda mwaka uyu ni turarehira makiria ma ciringi bilioni 1.5 cia claims giki kirita kionereria kia wirutiri witu wa kuhingia kirikaniro gitu kuri customers aitu. Kwamukira insurance yaku ya motor PSV, motor private, motor commercial ona kana ya bodaboda umuthi hurira agent waku ona kana ucerere ruhonge rwitu o ruothe ona kana hure thimu 0711 030 000. Kambuni ya Royal Credit iria niyo kambuni rekoragwo na shares nyingi muno kwa Direct Line ni mehotorete gutigirira ati kambuni ya Direct Line ya gashira ona yatungatira customers uria kwagiriire ireta kambuni retongoretie hari kuheana insurance hari ngari cia ukui wa muingi. Wina Direct Line Assurance o muthenya wi mugitire. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro. Amukira ngeithi tabarira ni unduire witu njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu Gikoyo. Oi ndiuga ngunyite ogeni tondu wanjire ndikana kuria kana we mwega ukiye kani mwega ndikihikio no orocio no ni hengecaga muthoni ngeithi cia we mwega ciari cia kairetu karigu gatira kirire to mwana we mwega jeri mwega ithi kwira nyina atiri ana kama tira makijwa kandi mwega niguo nyina akerire ko to iri uri oi mwega na muthaka
anga nĩ kwanyitanire mũno kaba kwaria ma. Niĩ nĩ nogetio nĩ kũra gwa thitima, gas gũthira iterĩgĩrĩire na gathimũ gakwa gũkua gĩcicio. Anga nĩ ndĩritũhĩirie mũtũrĩre mũno na no nyende kũgarũrĩra. Rĩu ngũthamĩra Sun King kũrĩa mĩtũrĩre yagĩrithĩtio makĩria. Mena gasi theru ĩkinyanĩirie ikĩro ya kũruga na marĩhi mayo no kahora kahora, matawa mega ma solar mena hinya na ũtheri mũingĩ, na no wĩgwatĩre thimũ cia kĩrĩu hatarĩ na stress. Niĩ nĩ ndaugĩra stress ũhoro. Karibu Sun King. Ndugetange rĩngĩ wĩgwatĩre thimũ, gas kana tawa wa solar kuma Sun King na ndũkerira. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria no ũcerere nduka o yothe ya Sun King ĩrĩ hakuhĩ nawe, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0709 474 474 ona kana ũhũre *305#. Switch to more today with Sun King. As rĩu tũrenda kwamba kũigua matemo ma mohoro marĩa tũgũthomerwo kuma kũrĩa gwĩtagwo Omega Gardens. Omega Gardens Mathira Karatina Nyeri. Thutha ũcio rĩ tabarĩra ya ũndũire witũ tũgũthikĩrĩria thutha ũcio. Thutha ũcio ona matemo mainĩkĩra igithĩ twawega. Hau nĩ ũhoro wa ma. Na wageithio nĩ mwarimũ wa ngemi. Mwarimũ wa ngemi ndageithĩka arĩkũ? Etagwo Ngure. Oh, Mr. Ngure. Kuma ngemi. Kana etagwo mwarimũ wa ngemi nĩkĩ? Au nĩ akĩgeithia ngemi. Oh. Tuigue matemo. Bali bathira cara hwainĩ niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Iringo. Njĩtagwo Karũimbo Mũkũrirũ. Good evening. Inooro FM.